Bwana asifiwe. Thank you muno tutago kujirwa mushiri na juge negenete muno na ndigo expect ate toroka hado tahaha goino mwago wa Jimitra igira utije tokegekia karago to mwira gakari gake mothe ne kadi na ndona mugo tureaga atega njoketie gatho muno bururi ule ndorare bururi muhuthu ndaigua na mami anya na aranjira mundu ni uhinjite ati ni kuria biri no korwo ndahinja na mwana hone niguo wega tugithie ku kana gaka gatia komaga mwana uyu tugithie kuria ari murwa ndakomaga wega ni ndanathumbura ndari handu arathumburire ona ndagika imwe nditaithe na riu ni mwega twathiite nyu wa condition igiri twathiite nyu wa ngoro na tugathie nyu wa mugongo no wathie kuria andu aria matire kakara twi hindi ingi wathie riu tutingietikirie no ndathie kuria ndirakorire andu aria matire maundu maingi tondu twakinyire tuthiite airport tuthiite thibitari muthenya ucio in fact ndacokagira gite-ini kiao kia international na ugakora marathondekire mwana undu uria watuthumbũrĩte mĩaka 4 ũratũbirwo within 8 days thikũ 8 twari athondeke mwana agakoma ICU thikũ 3 na na agaikara gũkũ nja thikũ 4 twacoka India wiki so nitukenete muno arathondekirwo ngoro tondu aratũrĩte irima inene kũu ndagĩtarĩ ndakũhitha twathire akĩnjĩra irima rĩrĩ nĩ inene mũno no tũtikũrĩthinga rĩothe nĩtũgũtigia ga space kanini nĩ ũndũ wa lung pressures nĩgetha thakame ĩngĩgeciria gũcoka na thutha kana gũthiĩ na mbere mwana ũcio ndagathĩnĩka ta rĩu ũngĩrora nĩ arathaka na mwana ũcio ndarendete gũthaka arathiaga gũthaka hanini akauga nĩ anoga rĩu ona ndangĩtĩkĩra gũikara haha na ithuĩ koguo niĩ ndĩrire Ngai mũnene ndĩrongerera wĩtĩkio mũnene mũno tondũ nĩ ũramakire rĩrĩa andũ arĩa mahoyaga ng'ombe na nĩ aiguaga na andũ matigakue ngoro ona igua ndĩna gathĩna ka hiccups nĩgũikara kũndũ kũrĩa ũkarĩa biribiri nginya ũkarigwo o kĩrĩa wagũra ũkaheo biribiri o kĩrĩa wagũra bagakũndunga biribiri but ndĩ sawa na ndĩna thayũ ndĩrakĩgĩire experience niĩ ndirĩ ndaingĩra ndege ona in fact tũgĩthiĩ ndekorire kuo thĩinĩ ngĩkora andũ maikarĩte thĩ at least ingĩcoka nĩ ndĩrakĩona onire kũrĩa tũrathiĩ tiga nĩ mũtumia ũrĩa harĩa wĩtagwo Wini kandu guo Wini wanjingĩririe kũu thĩinĩ airport na agĩtiga nĩ ndekwo kĩndũ gĩtagwo check in no ngĩcoka nginya check in nĩ niĩ ndĩreĩkĩire koguo nĩ ndĩrathomire kaũndũ Kate Jinjo gwa Ngai nĩ kwega na ndĩrathĩire passport citũ ndĩraciĩra itigũtũũra ithiaga India thibitarĩ no ndikũthiĩ gũceranga mabũrũri marĩa mothe merĩkuo tondũ Bibilia yugaga atĩ irathimo cia Ngai nĩ name so nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩrire gũtũ support nĩ andũ aya ũrona online support nĩ arataya na support ya family members nĩ bamakaga ndĩramona marĩ gũkũ mũno ta Mayan kore harĩa wĩtagwo Robert aiguaga mwana arĩ kwarĩ na thĩna wa ngoro akainia mũtwe ũguo akarigwo ũndũ ũyũ ũgacũbĩrwo gũkũ tutatoboa hizi zote si ndio riu koguo na riu Robert nĩnjũĩ nĩwonete atĩ mũndũ no athiĩ na acoke mũhonu tondũ gwĩkaragwo kũrĩ maũndũ mũndũ aiguaga ũkaritũhĩrwo ngoro mũno atwagweterwo mbeca icio twaranagia gwitũ ikauma kũ tondũ akĩonaga nĩ mbeca nyingĩ
no Ngai atema njĩra ũrĩa atemeire Aisiraeli njĩra iria-inĩ atĩ eheririe maĩ mwena ũyũ na ndĩyũragia me gatagatĩ-inĩ makĩgera kuo rĩ matiguaga mena guoya tondũ nĩ ũkwĩyũria ta mũndũ Rubeni nĩmangĩhobokana nĩmangĩcokana ndĩ gatagatĩ no andũ acio rĩ metĩkirie Ngai na magĩtohora ona ithuĩ noguo tũrathire na kũrĩa ũrakora andũ othe marakwĩraga good morning sir na ndaigana gũkũ na Erike akĩnjĩta mũriũ handũ anjĩtage good morning sir kũrĩa ũrageithagio wega mũno ĩno ndirĩ handũ ndĩreoheire mwana pampers na kwĩhera irio ndatũrĩte herwo nĩ na ona ndĩrarigwo ũrĩa tũgũikarania nake mũno tondũ Pragia we nĩ ũraria ũhoro wa Pragia mũno ndĩroire namba koguo tũrĩ andũ akenu mũno na tũrerirwo tũgacoka India thutha wa mĩaka ĩna agatũrorera mũgongo ũcio na mũgongo ũcio nĩ maratũheire ka jacket karĩ ka jacket ndamwĩkĩrĩte nako Facebook araheirwo ka jacket tũrĩ mwĩkĩraga agĩthiĩ thukuru rĩu nĩ agũthoma rĩu nĩ arĩthiaga ka jacket arĩkĩraga nĩgetha tũgaga tighten nĩgetha mũgongo wake ndũgathiĩ beyond na maratũra tũrĩ mũhũraga mbica every year tũgatuma kuo ndagĩtarĩ kũrĩa ndarĩ na thĩna nginya agũkũhe namba arakũhe kandi wega agakwĩra wona thĩna ũnyandĩkagĩre kuonagia Kate Njijo ngamuonia summary ya mwana Kate kũrĩ kĩndũ ũnyitire wathoma nĩ ũiguĩte ũranyita kĩndũ mwandĩko ũrathomeka endi andũ acio makwandĩkĩire kĩndũ ũrathomeka kĩega we wĩ mwega nĩ ũthiĩte kuo na ndagĩtarĩ ũcio agakwĩra ũrĩa tũrekire mwana ndanathogothanie macindano ũguo atĩ kĩ ũrĩa tũrekire mwana so we are very grateful na karago nginya nĩ ũndũ wa auto support tũtũrĩte twagwĩta hĩndĩ ciothe nĩ ũkaga na niĩ ndiramakora ũkaga mbere thutha wa mĩaka ĩna tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa gũgathiĩ ithuĩ tũtiũĩ ndagiĩka na mwana ũyũ for the last 4 years ndiramũroraga ũguo ngerigũka na nĩ njũĩ ndĩgire cio wa DP aina atĩ Ngai nĩoĩ gwakwa na ndakoria andũ agĩũka tondũ korwo nĩ amorie amwe mangĩũrio tu njĩra ya gwakwa mangĩanjia kũheana matũhũhũ along the way ona Ngai ndangĩkinya no gĩũka gũthondeka Portia ona ndarĩ mũndũ aroririe gwitũ so we are so grateful to God na nĩ ndĩrongereirwo wĩtĩkio Rubeni rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrona kĩrĩa kĩratũma wĩimbaimbe tondũ Rubeni arĩ na mwana wa thĩna wa ngoro rĩu nĩ athondekeirwo gũkũ na akĩhona rĩu nĩ ndĩrona nĩ raigua andũ makĩnjĩra atĩ nĩ kũimbaimba na nĩ raigua ũrelaxĩte na ona waigua kiuga kũrarĩ kũhũthũ it is not very easy tondũ nyũmba ndũhotaga gũikara na raithi tondũ kairĩtu gaka ndarenda kũfanyia watu hivyo kairĩtu kau nĩko kareraga ciana icio na nyũmba nĩyo tindaga nayo koguo aingĩ niĩ ndikoragwo kuo no kũrĩa rĩu ũyũ nĩwe ũrarĩ the boss na the boss no nginya akĩrorwo tondũ arokĩraga akauga leo nataka mayai leo nataka ugali ya maziwa leo nataka ugali ya dengu mũrathekagĩrĩra atĩ ndakuire nginya mũiko ũguo agũkua nĩkĩ na kabande so kairĩtu kau nĩ karekire wega mũno na I don't regret it tondũ ona ingĩkaga mũndũ wa kũndambũra ona mũngĩkaga kũndambũra online ona family itũ ingĩkaga kũndambũra ona ingĩkaga kũinĩrwo thũmbĩ nene rĩrĩa gagakũra keragwo atĩ baba wao nĩ arũgamire nako kena condition ndĩgakandambũra na nĩ kandoraga rĩu ũngĩrora rwĩmbo rũrĩa karaina atĩ happy birthday papa kena ngima rĩu ndĩronire mũkĩnjĩra happy birthday niĩ ndirĩ na birthday yakwa yarĩ ya August noko karaninaga gatinangagia ngima gakĩinaga happy birthday na nĩ ngima ya iria ndarĩaga gakĩnjĩraga atĩ wacha ndikugabie koguo keĩra atĩ gakandora ndakũra nĩtwĩkĩtwo wega nĩ Ngai na niĩ ndĩna ũira atĩ ũguo wonaga Ngai atangĩka ũguo we wonaga ũkarora atĩ Ngai atangĩka I'm a witness Ngai nĩekaga nakwĩragwo atĩ atũmaga ihuru rĩtware nyama na rĩrĩaga kĩ ihuru rĩrĩaga kĩ no nĩrĩo rĩtwaraga ĩyo ĩgakorwo rĩ very deep na andũ arĩa maratũsupport Wini
Thank you very much. Kitufanyia watu hivi. Huyo ni athiĩte India mbere yakwa. Na agĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndarĩ. Na nĩwe wandirikanirie na ubebe mwiko sana. Mwiko usiat. Na binya kĩndehera kanyamũ ga chacha. Chacha cia kũrĩa itikoragwo ihana cia gũkũ. Yaani andũ acio maratũmire bange kabagi gakwa wega. Na ngĩcoka marandwara. Na tũracapũrwo nĩ andũ ega mũno wa Njanyarari. O harĩa ira tũrakinyire tũgĩcuka ndege ũguo stairs-inĩ. Tũrahũririo ta ngima iyo. Tũrathiĩ tũkĩrĩtio visa citũ na passport tũtiagĩire thĩna tondũ twagĩire na mũndũ ũgũtũ support. So we are very grateful na nĩngũhota ona harĩa ngũthiĩ nĩngũhurũka wega mũno nĩ tondũ ndĩna hinya na nĩngũmenya atĩ this is a step ahead. Ona ndathiĩ kũhacũ mũno na kũmenya atĩ Ngai nĩekĩte wega na nĩatũmĩte maũndũ maya magĩre. John has been there. John nĩ mũndũ amwĩra nĩ athiĩte India na agacoka. Na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maranyumagĩrĩria na matũmĩte wĩtĩkio wakwa wongerereke mũno tondũ maratwĩnjĩraga Ngai nĩagwĩka. No kũrĩ hĩndĩ wĩragwo Ngai nĩagwĩka ũkarora maũndũ marĩa me mbere yaku ũkarigwo mũno Ngai ageka rĩ, no rĩu nĩ Ngai nĩagĩkĩte. So God bless you. Na mũgĩthiĩ kũrĩa kĩndũ kĩrĩa kĩ harĩa mũrĩa mũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩekĩte atĩa. Ngai nĩekĩte, koguo twoka gũ celebrate na gũcokia ngatho Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much.